Mucemanio uyu wa kanjũ nene ya kiama kia Jubilee uria utafanirio rucini rwa umuthi ugitongorio ni mutongoria wa kiama giki na president wa tene Uhuru wa Kenyatta waya gukorwo niguo kuhingura kimera kieru kia uteti wa kiama giki. Kanjũ ino ya Jubilee ikoragwo na memba 16 hamwe na wari ni Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni, David Murathe, Pauline Njoroge, Saitoti Torome, Jega Mugai na Abdul Kadir Haji gatagati-ini kage na no Haji utanekinyia ona gutuika ni amenyithirie kanjũ ino. Kuringana na uhoro wa kwihokeka uria ceceni ya Kameme hotete kwamukira, umwe wa maundu maria makinyaneirio hindi ya mucemanio uyu ni ati ihinda-ini ria ciumia 3 ciguka ni gugutabanio mucemanio wa amemba kiama uria uikaine ta NDC, na ni mucemanio uyu matua matiganite megie mwerekero uria kiama gikuoya magakinyanirio. Ndumiriri iria cabithirio rurenda-ini rwa Facebook ya kiama kia Jubilee ni heanire maundu mamwe ma maria makinyaneirio. Ndumiriri ino ikiuga ati mucemanio uyu urongoreirie na guthurima mirutire ya wira ya kiama na njira ya guthurima mitaratara ya kiama. Ningi mucemanio uyu ni ukinyaneirie kwarira mitaratara ya gutigirira Jubilee ni ranyita itemi rinene uteti-ini wa gibururi. Uyu niguo mucemanio wa mbere gutabanio ni kanjũ ino thutha wa kiama giki kuhota macira megie ngucanio cia kiutongoria iria cikoretwo magoti-ini. Kiama giki gikoretwo gikigiritania na minista wa tene Fred Matiang'i ariwe ukaheo tigiti wa kuhuranira giturwa kia president githurano-ini kia mwaka wa 2027 na niguo tereirwo kumenyekana kana hihi mucemanio-ini wa NDC Matiang'i ni akanirirwo. Kiu ithu twaka kiama gitu kia Jubilee twina candidate twitagwo Matiang'i tukurutithania wira na aria angi na ni tukumwendia na maundu macio raigwa tukigweta makumenya atiriri ungika XYZ Kamau witu uri Tana River ona tutikero ni aroragwo. Mucemanio uyu ukitereri uteti thiini wa gicigo kia Mount Kenya utari uragia na utherimu mukanu wa no ugukorwo na uge munene thiini wa gicigo giki uteti-ini na nigutanyitwo kuonekana itemi riria Uhuru akunyita thiini wa uteti wa mwaka wa 2027 na muno maitho makirongoreria kuona uria ngwataniro yake na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua iri hana. Uge o mundu ekunyita itemi riake ndingimuthimira ni mutikanu ni mwende ni andu no andu wacio ni magire kumuthikiriria. Okay, nake my brother Gachagua ni monire kura nyingi biu mena William Ruto iria itutwarite ruo-ini runene muno, ni eheretie na akaherera andu na riu egikundi-ini gitu tugicokaniriria andu na mugambo warikirire twageithania nake. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.